I remember you paid the whole amount of this ground for 1 year. I don't know if I have friends who can give me 400,000, but this man gave me that money. He paid the whole year for this ground. And he told me, anytime you will need my assistance, I will be there for you. And beyond that, rĩrĩa Ngai amũteithirie agĩaka kanitha, mũndũ wa mbere ũrĩa eciria ngĩhehe meno, nĩ nĩambire gwĩciria. Rĩrĩa Bishop witũ through Jane, rĩrĩa mũtwarire pulpit teno ĩthakare, mũndũ wa mbere Bishop eciria no ingĩhe pulpit ĩno, ona hatarĩ handũ angĩmĩiga hena kĩrathi, nĩ niĩ Bishop eciririe. Na ndathire kũmenya kana pulpit ĩno yoka kũigĩrĩrwo ndoro-inĩ, kana yoka kũigwo tĩri-inĩ, but he believed in me. He wanted to prove that I know, Julius, you have the capacity. You can go and do what I can be able to do. Rĩrĩa Bishop tũrathondekaga karaici, we had so many options, but I told them, I can only please my bishop through using his character.